Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 3:16. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũtige kũigĩrĩrwo matũhũhũ, rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩene, tondũ na wĩra ũyũ naguo no ũratũno no ũratũnogia. Rekei twĩtĩkie Ngai. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthire tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mũthamaki wa thamaki. Maya magũrũ maitũ manarangĩrĩria andũ aingĩ, rũrĩmĩ rwitũ rwanahurunja andũ aingĩ, moko maitũ manaharagania andũ aingĩ, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twahũndũka moko-inĩ maku. Thank you Lord, thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you Lord. Nĩ ũrĩ ũtorania mũnene we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you Lord. Hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ndatĩĩa ũtugi waku Ngai, ndatĩĩa wagĩrĩru waku Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa waririe kũhĩtũkĩra kanua ka Malaki, ũkĩmĩringithania na thabuni ũrĩa ũthambagia nguo. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa kuma ngĩti-inĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutĩirwo kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na maũndũ mathagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ. Magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, itũra rĩa Githurai 45 44, ndaunanga magongona mothe. Maragwĩtĩra kesha ya mahoya. Tũrekere nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ twahera mũrĩithi mwega Jesu, kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ ku ũrĩo kwa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũhoera, nĩ tondũ nĩ tũherete, nĩ tũherete mehia ma waganu ũyũ, nĩ tũherete mehia ma waganu ũyũ wa gũita thakame bũrũri-inĩ, nĩ tũherete wĩhia wa ũragani, nĩ tũherete wĩhia wa ũmaraya, nĩ tũherete wĩhia wa mĩthemba yothe. Twoiga nĩ twahera, we Ngai wa igũrũ, tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Githurai 44, tũkĩhoera bũrũri na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwathani o hamwe na kwĩgwatĩra irathimo. Haleluya. Ngwenda kũhoya na atumia na athuri arĩa makoretwo marĩ ihiko-inĩ na matirĩ ciana. Thank you Jesus. Moke haha mbere. Thank you Jesus. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 15 mweri ũyũ wa mũgwanja, kanitha-inĩ wa Theophilus Church, Githurai 44, stage near sokoni, opposite Lister Supermarket. Nĩ twakũnyita ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. twenyure ngoro nĩ ũndũ wa kĩra hau njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩyokeka na kĩga kĩmwe icingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana go nginya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Rũhuho rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Mwathani gwathandika hotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwembere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na Aciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingaria ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtana Mwathani na nyũmba yakwa twĩna gĩkeno kĩa Ngai ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Ngai na kũrĩithio nĩ Ngai na gũtugwo nĩ Ngai. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai tukienda kũnyitanĩra hamwe nawe ũrĩ kũraihu ũrĩ gũkuhĩ ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ngakwĩra wĩ mũrathime nĩ Ngai na wĩ mwende nĩ Ngai na nĩkĩo twagomana haha nĩgetha twambararie Ngai witũ na tũmwĩre nĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ. Wega wa Ngai ũroikara igũrũ rĩaku, ũtugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩaku, kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũririkana na Ngai witũ arotũrũĩrĩra mbara-inĩ cia mĩthemba yothe. Ngai ona atũteithie mũno nĩgetha tũtobore werũ-inĩ ũrĩa o mũndũ e thĩinĩ waguo. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ akũririkane na agũtoranĩrie na atwarane hamwe nawe mũthenya na ũtukũ. Rĩrĩa ũroimagara Ngai e hamwe nawe, rĩrĩa ũroimagara hinya wa Ngai wĩ hamwe nawe, ona niĩ rĩrĩa ndĩroimagara taguo ndĩhokete hinya wa Ngai witũ na ngehoka ũtugi wa Ngai witũ. Ngwenda tũnyitanĩre mahoya nĩgetha tũrie rũtha na tũririkanie Ngai witũ nĩ tũmwendete, tũririkanie Ngai witũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano nĩ tũkũregana nayo, tũkĩhoyaga gũtherio mĩĩrĩ ĩno meciria maya ngoro ici tondũ na tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya, tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na thayũ wa Ngai ndĩ naguo, hinya wa Ngai ndĩ naguo na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa ndoranĩirie naguo rũcinĩ rũrũ ngakena nĩ kũmenya andoranĩirie nĩ tondũ wa kũmwenda. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Hinya waku ũrĩa tũtoranagĩria naguo nĩ mũingĩ Mwathani, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Mĩĩrĩ ĩno Saitani nĩ amĩthahagia rĩrĩa andũ makomete makerigwo. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthambia na gũtũtheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtĩkĩra gũthambia hekarũ ĩno, Ĩtĩkĩra gũthambia mwĩrĩ ũyũ wakwa, ĩtĩkĩra gũthambia meciria makwa, ona ngoro yakwa Mwathani, ona rũrĩmĩ rwakwa. Thambia there nĩgetha nginyanĩrie ithimi na ngorwo ndĩ mwagĩrĩru kĩgongona-inĩ gĩaku, na ngorwo ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Tondũ ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndahoya gũtherio kwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamathaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ Mwathani, ngĩkwĩra ũmatherie na ũmaamũre. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩthahagia, nĩ ĩthahagio nĩ ndaimono. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na nĩndakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũtũthambia na gũtũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, thakame ĩrĩa yamũraga. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tũtikinyanĩrĩtie ithimi Mwathani, gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku Jesu, no nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ. Nĩ twahoya ũkorwo wĩ Ngai witũ, nĩ twahoya Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ũtũhe thayũ na gĩkeno, nĩgetha ũtũhe thayũ na hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha mwene hinya, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, twĩtigithũkanĩtie na wara wothe wa Caitani, na tũgetigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, tũgetigithũkania na wara wothe wa Caitani, tũgetigithũkania na magongona mothe mararutwo na marutĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkeyohorithania mĩnyororo-inĩ yothe ya Caitani, tũkeyohania na tũgetharia na thakame ya Jesu Kristo, tũgetanio na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga, tũgetanio na kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa kĩohoraga na kĩrĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩtũragia mũndũ muoyo. Reke tũtũrio muoyo nĩ kiugo gĩaku. Mĩhianano ndĩngĩtũria mũndũ muoyo, waganu ndũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo gĩaku no gĩtũrie mũndũ muoyo. Kĩrĩ hinya gũkĩra irio iria tũrĩaga, kiugo gĩaku kĩrĩ hinya gũkĩra nginya maĩ marĩa tũnyuaga, kiugo gĩaku kĩ hinya ona gũkĩra nguo iria twĩhumbaga. Ti itherũ kiugo gĩaku no gĩtũrie mũndũ muoyo. Reke ndũrio nĩ kiugo gĩkĩ Mwathani, reke ndũrio nĩ kiugo gĩkĩ kĩrĩ hinya Ngai, gĩkĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Jehova Ngai, ndeithia rũcinĩ rũrũ, no teithia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte, tũteithie no tũrũĩrĩre nĩgetha tũhote gũtũrio nĩ kiugo gĩkĩ. Andũ maneciria nĩ kũrĩa na kũnyua gũtũmaga andũ matũre muoyo, andũ maneciria nĩ kwĩhumba Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ tũmenyete na nĩ tũtaũkĩtwo atĩ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũtũrĩtie muoyo, kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Korwo ti kiugo gĩaku tũtingĩtariĩ ũũ tũhana, tũtingĩhana ũũ tũtariĩ, tũtingĩikarĩte ũguo tũikarĩte, no nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo. Gũtiramakania Caitani aratũgendera atĩa, meciria maitũ Caitani ndũkũmaiya, mareciria o ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Ngoro citũ itigũthugunda maũndũ ma waganu. Jesu kĩgongona gĩtheru, ngoro citũ igũthugunda ũhoro wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Mwĩrĩ ĩno ndĩgwĩciria kana ĩthugunde maũndũ ma waganu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki, ndoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũrĩ ũtheru mũingĩ, nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩte matua ma gũtongorio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩwe Ngai ũtũmaga tũtũre muoyo, nĩwe ũtũmaga tũikare thĩ ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thĩ ĩno nĩ yaku Mwathani, igũrũ nĩ gwaku Ngai wa igũrũ. Ũrotũgĩra mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, ũroneneha mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Caitani nĩ athatagia mĩĩrĩ ĩno, no ndĩthataga nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Nĩ erutanagĩria mũthenya na ũtukũ gũthahia na kwananga meciria na mĩĩrĩ ĩno, no nĩ tũkenagio nĩ kiugo gĩaku, tondũ mũgambo ũmwe tu waku, kiugo kĩmwe gĩaku gĩtũmaga tũtũre muoyo, tũgathahũka kũrĩa twanathatio nĩ ndaimono, kũrĩa twanathahio nĩ Caitani ũgatũthahũra. Nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno. mũno. We wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai witũ, we wĩ gĩkeno gitũ no gũtũra wĩ gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ no gũtũra wĩ thayũ witũ. Nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega, nĩwe twĩhokete we mwene riri. We thĩ no ndũcenjagia na matu-inĩ ndũcenjagia, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai icio ingĩ ciothe cithondekagĩrwo na moko ma andũ, Ngai icio cicuhagio na ikombwo, icio ti Ngai tondũ itiaragia, itirĩ mbara irũaga ikahotana, itirĩ andũ ao ciũĩ kũrora kana kũgitĩra. Ũgitĩri nĩ waku Ngai witũ, kiugo gĩaku nĩkĩo hinya, kiugo gĩaku nĩkĩo torania. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, tũturumithĩtie mothiũ maitũ thĩ, tũturĩtie maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Caitani ndangĩenda twarahũke tũkũgoce, ndangĩenda twarahũke tuge wĩ mũtheru, ona ndangĩenda tũkĩre, no tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atũre muoyo, nĩkĩo gĩatwarahũra rũcinĩ rũrũ, gĩatũma twarahũke na mĩhũmũ, nĩkĩo tũrakwambararia Mwathani, nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru, nĩkĩo tũroiga nĩ ũrĩ hinya, nĩkĩo tũroiga nĩ ũrĩ ũhoti. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ gĩtuohorete Mwathani, nĩ gĩtũthambĩtie Ngai, nĩ gĩtũtheretie Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Magongona mothe marutwo na marĩa marutĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tũmokĩrĩire na tũkamaharagania na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We thamaka mwene hinya, we thamaka mwene ũhoti, we mwene riri, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa, thamakĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona meciria makwa, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Mũrĩithi mwega, tũtherie no twamũre, tũtungatĩre Ngai. Rũcinĩ rũrũ nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, twatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ twataũkwo rũcinĩ rũrũ, na nĩ twamenya mũrĩithi mwega atĩ nĩ kiugo gĩaku gĩtũtũrĩtie, ti hinya witũ, ona ti kwĩgitĩra gwitũ, ti kũrĩa na kũnyua, ona ti gũikara maica marĩa tũikaraga, no nĩ kiugo gĩaku gĩtũgitĩrĩte, nĩ kiugo gĩaku gĩtũmĩte tũgacĩre, nĩ kiugo gĩaku gĩtũmĩte tũkinyanĩre. Nĩkĩo twambararia wĩra waku na igũrũ, twakwĩrwo tũririkane, ũtũhotanĩre mũrĩithi mwega. Mbara citũ ciothe rũa, wega waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, ona tũtikũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai iria cicũhagio na mĩtĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbaũ, tũtirĩ ngai tũkũinamĩrĩra cia plastic. Ngai ici ikuagwo, ngai ici ikururagio, ici ti ngai, ĩno nĩ mĩhianano. We nĩwe Ngai mũtũra muoyo, we nĩwe wĩtwaraga, we nĩwe wĩrehage kũrĩ ithuĩ, we nĩwe ũtũtongoragia, wĩ Ngai mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno, ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tuge wĩ Ngai ũtũraga muoyo. Twambararie kiugo gĩaku na tũgĩkĩnenehie, tũnenehie ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega Ngai, honia arĩa marwarĩte, honia arĩa marĩ na maruo, arĩa marĩ na mĩtangĩko mĩtangĩko mohore, arĩa maranyamarĩka manyamarũre rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, arĩa marĩ na arwaru ndaria kũhona, arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ mahonie, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie. Ohora andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ohora andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ohora andũ aku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we Jesu mwene thayũ, we Jesu mwene hinya, we Jesu mwene ũhoti, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Wĩra ũyũ nĩ waku mwathani, ruta wĩra ũyũ arĩ we mwathani, tũhe aruti wĩra hamwe nawe, arĩa marĩ ngoro theru, arĩa marĩ meciria matheru, arĩa umĩranĩtie ngoro nao, arĩa matarĩ ũhinga, nĩ tondũ wa wĩra waku, nĩ tondũ wa ũthingu waku, nĩ tondũ wa ũtheru waku. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we ũiguaga mathaithana ma andũ aku. Tũigue rũcinĩ rũrũ mwathani, twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, tũthambio tũtherie no twamũre, reke twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũtheru na gĩa ũthingu, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tugĩte nĩ Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie. Mĩĩrĩ ĩno itũ yanekora haceke ĩkĩnyarirwo nĩ ndaimono, wanatũruta cioho-inĩ cia Caitani, wanatũruta nginya iroto-inĩ cia Caitani, ũgatũhonokia na ũgatũthura na ũgatwamũra. Nĩkĩo twakwambararia mũno, twanekora iroto-inĩ cia ndaimono, ũgacigarũrania mwathani, ũgatũhotanĩra, wanatũrangĩra rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, wanagiria mĩoyo itũ iywo nĩ Caitani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wanagiria mĩĩrĩ ĩno ndĩkonũhwo nĩ ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, wanatũrũĩrĩra mbara rĩrĩa tũtareigua. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno Jesu witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wanagirĩrĩria mĩĩrĩ ĩno ĩhio nĩ Caitani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wanatũhe security njega rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, rĩrĩa tũroimagara, ona rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ waku, wanatũrangĩra na ũgatũikaria. Jesu nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria Ngai, we Ngai Mũriũ, Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru mũtũraga mwendanĩte, mumĩranĩtie ngoro nĩ tondũ wa ũtugi. Nĩ ndambararia rĩtwa rĩrĩ, ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũmethũri wa tũtembe, we muoi wa mbuku kuma guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, wĩ ũgocagwo gũkũ thĩ guothe, ona nginya rungu rwa tĩri no ũgocagwo Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno, wĩ ũgocagwo gũkũ thĩ guothe, ona matu-inĩ ũkagocwo, nĩ wambararagio mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũgocagwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. Nĩkĩo twakwambararia, nĩkĩo ndakũnenehia, nĩkĩo ndakũgoca mũno. Ndoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, tũra ũtũgitĩrĩte, tũra ũtũhete security njega rĩrĩa tũroimagara na rĩrĩa tũrahũndũka, rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ, rĩrĩa tũrĩ biacara-inĩ citũ, rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Tuoiga wĩ Ngai, nĩ ũtũgitagĩra, nĩ ũtũmenyagĩrĩra, ona nĩ ũtũhotanagĩra, nĩ wĩkaga maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino ya Caitani, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na magongona ma ũhoi wa mĩhianano, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ũũru na mĩbango ĩrĩa ndaimono irabangĩra thĩ. Tũkerirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, tũkerirĩria na tũima gũkũ thĩ tũgatũra tũkũgocaga, tũkoinamagĩrĩra tũkiugaga gũthera nĩwe, Kwambarara nĩwe tũkiugaga we nĩ wagĩrĩire. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tũgũkumbũra gũkũ thĩ guothe, nĩ tũkũhunjia na tuge wĩ Ngai, nawe ndũkanaconoke gũtumbũra. Twakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tũgũtĩĩka mũno nĩ tondũ wa gũtũigua na gũtũthikĩrĩria, nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwatha ũrĩa tũgwĩka na njĩra iria ciothe tũkũgerera. Ũrĩa ũgũtwatha noguo tũgwĩka, watwarĩria nĩ tũgũgũthikĩrĩria, watũtara nĩ tũgũtarĩka. Jesu mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ngĩgĩtigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngĩgĩtigithũkania na roho wothe wa ndaimono, ngĩgĩtigithũkania na wara wothe wa Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa aruti wĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa ũtũhete, arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ mwĩhokeku Mwathani, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩama, tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe hinya witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku, tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ, we nĩwe ũgitĩri witũ. Jesu kĩgongona kĩama, twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya ndaimono, tũgetigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, mathĩna mothe ma Saitani tũgetigithũkania namo, nĩ tondũ wa ithuĩ tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ, tũrĩ atherie nĩ thakame ya gatũrũme, tũrĩ aririkane na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, nĩkĩo gĩtũtũrĩtie muoyo. Tweiga harĩ we Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio, na tũgĩkwĩra nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ, nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ ũrĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, na nĩguo twĩrirĩirio tũtongorie, nĩguo twĩrirĩirio tũtungate naguo, nĩgetha kiugo gĩaku kĩrũgame gĩthiĩ na mbere thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Kĩohore arĩa mohetwo, kĩohore arĩa marĩ nduma-inĩ. Jehova gĩtuĩke ũtheri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ rĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai the Ngai Mũriũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Matawa manyu tondu nduma nĩgũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩmagwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa aroka matawa nĩ magwatio. Ehakuhe mũhikania nĩ aroka nĩarekinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ, kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shilo gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tũgakorwo kuo na kesha, kesha ya mathaithana, tũgĩthaitha Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ nao andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie, mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ honie bũrũri wao, onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe, tũmũhoya tũririkane, atũrũĩrĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church 44 Harĩa sokoni tũriganĩtie na Naiva Supermarket ĩrĩa ĩrokire oro rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon Petrol Station, twĩ hakuhĩ na Akon Petrol Station. Wĩ karibu sana muthenya wa Friday ĩno yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Wakuria nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 1 na verse 2, akoiga we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata wĩtirĩire gũcemania na guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai na gũkorwo kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Nĩ wega no tũraririkanio ũhoro wa kesha mũthenya wa Friday no ũmũthĩ ĩrĩa tũgakorwo nayo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44, na kũu nĩkuo ndungata ya Ngai ĩkoragwo ĩrĩ Reverend Rachel, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega mũkĩharĩrĩria gũgoka. Nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo kuo, onawe nĩ njũĩ no ũgakorwo kuo, na nĩ njũĩ hinya wa Ngai witũ no ũgakorwo na nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndĩrenda twambĩrĩrie thĩinĩ wa Jeremiah 16, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Hallelujah. Thĩinĩ wa Jeremiah 16 nĩho tũrĩ, na ngwĩciria ithuothe nĩ twakinya ho, na ithuothe twĩ thĩinĩ wa Jeremiah 16, twĩ namba 901. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, ndũkanahikie mũka kũndũ gũkũ, ona kana ũgĩe na ihĩĩ kana airĩtu kuo. Nĩ ũndũ rĩ, Jehova nĩarĩtie ũhoro wa ihĩĩ ona airĩtu arĩa maciaragĩrwo kũndũ gũkũ, ona akaria ũhoro wa manyina mao arĩa mamaciaraga, ona ningĩ akaria ũhoro wa maithe mao arĩa mamaciaragĩra bũrũri ũyũ, akoiga atĩrĩ, magakua gĩkuũ kĩũru mũno, matikarĩrĩrwo ona kana mathikwo, no magatuĩka o ta rũrua rũharaganĩtio gũkũ thĩ guothe. Atĩ no magatuĩka o ta rũrua rũharaganĩtio gũkũ thĩ guothe. Nĩ kũninwo makaninwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu, nacio ciimba ciao ituĩke nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo Jehova ekuga atĩrĩ, menya ũtonye mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro, ona kana ũrĩranĩre, ona kana ũcakayanĩre, nĩ ũndũ nĩ njehereirie andũ aya ũhoreri wakwa. Nĩ Ngai ũroiga nĩ njehereirie andũ aya ũhoreri wakwa, ona maũndũ marĩa ndamekaga ma ũtugi, ona ma kũiguanĩra tha, niĩ nĩ ndĩmehereirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Twathoma tũmĩraini tũtano na nĩ ngwenda tũcokere rĩngĩ na ũthikĩrĩrie wega thĩinĩ wa Jeremia 16. Tũthome kahora kahora na ũririkane ũhoro. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite ũhoro wa Ngai na Jeremia marĩ erĩ nĩ wagarũrũka. Ũyũ nĩ agimara, nake Ngai nĩona ũyũ nĩ atuĩka mũndũ mũgima. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome Jeremia 16. Ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, nũ ũcio ũrerwo? Nũ ũrerwo? Ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova yakinyĩrĩra ũ? Nĩ mawatho marĩkũ maya Jeremia ambĩrĩria kũheo? Nĩ mawatho marĩkũ maya Jeremia ambĩrĩria kwĩrwo? Nĩ maũndũ marĩkũ maya Jeremia ambĩrĩria kwĩrwo? Ndũkanahikĩrie mũka kũndũ gũkũ. Nĩona Jeremia nĩ agimara. Ndũkanahikĩrie mũka kũndũ gũkũ, ona kana ũgĩe na ihĩĩ kana airĩtu kuo. Nĩ kũrĩ watho ũheagwo mũndũ mũgima, na nĩ kũrĩ watho wa ciana. Andũ arĩa makoragwo mabũrũri ma na nja ona marĩ a Kenya nĩo moĩ watho wa ciana nĩ kuga atĩa. No nyende mũnjĩre atĩrĩrĩ, ciana kũu mũcihũraga iboko cigana? Ciana kũu mũcitecaga atĩa? Mũcitiganagĩria atĩa itarĩte na itanyuĩte? Tondũ nĩ njũĩ mwĩna ũhoro wa kũu mũngĩtũhe wĩgiĩ ciana. Ũhoro wa children's right nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno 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 mabũrũri ma na nja, na no ndagĩka ĩmwe ũngĩhĩtania na mwana waku agwĩtanĩre na oige nĩ arenda freedom yake. Gũkũ Kenya nĩ kũrĩ watho ũcio, no he level tũtarĩ tũrakinya. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, he kũgimara tũtarĩ tũragimara. Ũmũthĩ ũyũ ona kũngĩkorwo na thĩna wa aciari erĩ gũkũ Kenya, gũtuĩke kwĩna ngucanio gatagatĩ-inĩ ga aciari erĩ na ciana, gũkũ nĩ ũkũmanagio. Matithikagĩrĩria kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. We nĩ mũciĩ ũrate ũkogĩre ciana ici ciaku na mũtumia ũyũ waku. Matiũĩ kwaria, ona matiendaga kwamba kũmenya thĩna wĩha, tiga ona nĩ rĩu marathiĩ mohĩgĩte mohĩgĩte. Tene kwarĩ kũũru mũno na matiakinyagia level ĩrĩa yagĩrĩire ya ũtungata ũcio wa ciana, tondũ kaingĩ na kaingĩ ona wabici icio cia ciana andũ mandĩkagwo kũringana na nũ wĩ wabici. No wandĩkwo wabici-inĩ ĩyo na tiguo wĩra ũrĩa ũthomeire na tiguo wĩra ũrĩa ũĩ, tondũ nĩ tata wanyu mũnene kũu. Ũguo ona service ĩrĩa ũngĩheo nĩ mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio ti nginyanĩru. Na kwĩ hĩndĩ ndaririe na obica ũmwe ngĩmwĩra wĩra ũyũ wanyu nyonaga wagĩrĩire kũrutwo nĩ marũya tondũ nĩ moĩ watho, nĩ mekũhota gũtĩĩa mũthuri na mamũthikĩrĩrie, nĩ mekũhota gũtĩĩa mũtumia na magũthikĩrĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mekũhota gũgũthikĩrĩria na gĩthomo kĩrĩa menakĩo na ũgĩ ũrĩa mahetwo nĩ Ngai. Gũkũ ona nĩ ũngĩoimire wĩra-inĩ wa kũhata ũingĩrio wabici na wĩra ũrĩa we nĩwe children's officer na nginya gwaku ndũhotete gũcirora, na gwaku anake maratiganire ira na irĩtu na ciana ũratigĩrwo hau, no nĩwe ũrarora ciana iria itetwo. No tondũ tũtiragimarĩte ũndũ-inĩ ũcio, Ngai akĩrũthĩrĩria akĩona Jeremia nĩ agimara na no erirĩrie hihi airĩtu a gũkũ, na mũndũ egũkĩhikania rĩ, gũciaragwo ihĩĩ na irĩtu. Rĩu haha Ngai ambia kwarĩria Jeremia ta mũndũ mũgima. Reke tũtige kuga ta e mũndũ mũgima. Mwathani arogocwo. Ndũkahikĩrie mũka kũndũ gũkũ ona kana ũgĩe na ihĩĩ kana airĩtu. Kamũraini ga gatatũ, nĩ ũndũ rĩ, Jehova nĩarĩtie ũhoro wa ihĩĩ ona irĩtu arĩa maciaragĩrwo kũndũ gũkũ. Nĩ atĩ ũũ Ngai arĩtie, tondũ maandĩko mangiuga Ngai nĩarĩtie rĩ, no nginya hakorwo hena scripture ĩrĩa Ngai arĩtie ũhoro ũyũ, na nĩkũ gũkwaragĩria ũhoro ũyũ. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona nĩarĩtie nginya ũhoro wa manyina mao arĩa mamaciaraga, ona ningĩ akaria ũhoro wa maithe mao arĩa mamaciaraga bũrũri ũyũ. Akoiga atĩrĩ, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũyũ kĩrumi gĩkĩ kĩerekeirio? Na nĩkuo Jeremia oimĩrĩire wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Isaia, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Danieli, athuri aya atatũ a Ngai, gwĩ kũndũ mathiaga morathi mao makaingĩrana. Jeremia akoiga ũũ, Danieli agũka akohora, tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ yarĩtio. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wambĩrĩria rĩu kũhingũka maitho. Isaia agoka akoya ũhoro akaũkinyia haha, Jeremia akawoerera. Ũrĩa Isaia arathĩte na ũrĩa oigĩte, Jeremia agoka agekĩra ũndũ ũcio hinya. Kĩrĩa Jeremia ohire na kĩrĩa Ngai akananĩtie, tũgoka tũkaingĩra ibuku rĩa Danieli, rĩgoka narĩo rĩkonania hinya wa kĩgongona, rĩkonania hinya wa kuohorwo, rĩkonania hinya wa andũ arĩa marĩ ohe Babuloni, andũ arĩa marĩ arume. Danieli akarĩra mũno, maithori maingĩ mũno, na ruo rũnene mũno rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Babuloni ĩkohorwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũruti ũrĩa andũ aya Ngai marutaga wĩra, tio marutaga, nĩ Roho Mũtheru wamatongoragia, nĩ Roho Mũtheru wamateithagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa wateithagia Isaia nĩwe wateithagia Jeremia. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa wateithagia Danieli nowe wamateithagia othe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũtuĩria na tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũ gũkũ Jeremia erwo atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, atĩ Jehova nĩarĩtie ũhoro wa ihĩĩ ona airĩtu arĩa maciaragĩrwo kũndũ gũkũ. Tondũ nĩ Jehova warĩtie. Ngai witũ nĩ mwega. Ona akaria ũhoro wa manyina mao arĩa mamaciaraga. Ũguo Jeremia gatagatĩ-inĩ kagĩkania ũndũ ũcio rĩ, harĩa oimĩrĩire ũndũ-inĩ ũyũ Jeremia 16 rĩ, arĩ thĩinĩ wa itũũra irume, arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩohe, arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩaremeire Ngai, Ngai akarakara, ta itũũra rĩrĩa rĩa Jericho. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthoma, nĩ tũkũigua. Ona ningĩ akaria ũhoro wa maithe mao arĩa mamaciaragĩra bũrũri ũyũ, akoiga atĩrĩ, nĩ kanua ka Ngai gaka, ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, atĩ magakua gĩkuũ kĩũru mũno. Ũguo andũ aya angĩkorwo nĩ marumĩirwo ciana, nĩ marumĩirwo anake, nĩ marumĩirwo airĩtu, nĩ marumĩirwo nginya manyina marĩa maramaciara, ona maithe mao, makerwo magakua gĩkuũ kĩũru mũno. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ agimara maitho-inĩ ma andũ acio, nĩ ambĩrĩria kuona na rĩu no hikie mũirĩtu wa kũrĩa. No mũirĩtu ũyũ rĩ, matumbĩ make nĩ marume. Bwana asifiwe sana. Matumbĩ make nĩ marume. Ũguo na angĩthiĩ aciare na Jeremia rĩ, tondũ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa mũrume mũirĩtu ũyũ rĩ, tondũ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩa ũrakarĩtie Ngai rĩ, maithe na manyina mao rĩ, gĩkuũ gĩtikwaga gũkora mũirĩtu ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ndĩrenda ũnyite handũ haha atĩ magakua gĩkuũ kĩũru mũno. Na gĩkuũ kĩrĩa andũ aya magakua marerwo atĩrĩrĩ, matikarĩrĩrwo ona kana mathikwo, no magatuĩka o ta rũrua. Ũguo nĩ andũ arume. Magatuĩka o ta rũrua rũharaganĩtio gũkũ thĩ guothe. Nĩ kũninwo makaninwo na rũhiũ rwa njora. Andũ aya maraninwo na rũhiũ rwa njora nĩ a? Na nĩ arĩkũ? Na nĩkĩ kĩratũma maninwo na rũhiũ rwa njora? Kwaya gũkorwo hihi nĩ marumĩte Ngai, kwaya gũkorwo hihi nĩ maremeire Jehova, kwaya gũkorwo hihi nĩ mekĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ ma Ngai, ũũru ũgathĩrĩrio thĩinĩ wao. Kwaya gũkorwo hihi nĩ mahoete mĩhianano, kwaya gũkorwo hihi nĩ mekĩte maũndũ moru mũno makarakaria Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ makaninwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu, nacio ciimba ciao ituĩke nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona nyamũ cia gĩthaka. Na haha wĩkĩre star tondũ no tũkũmenya andũ aya nĩ arĩkũ. Na nĩ nyendaga onawe gũkũhe homework nĩgetha ũgakorwo wĩ wĩra-inĩ, ndũkae gũkoma mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo Jehova ekuga atĩrĩ kamũra-inĩ ga gatano, menye ũtonye mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro. No ũtonye mũciĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wĩ kĩrĩro Jeremia, ona kana ũrĩranĩre, ona kana ũcakayanĩre, nĩ ũndũ nĩ njehereire andũ aya, nĩ njehereirie andũ aya ũhoreri wakwa. To gũkorwo maithe ma gũkũ ũrenda kũingĩra Jeremia rĩ, nĩgetha ũgaciara ihĩĩ na irĩtu rĩ, ngwĩciria nĩ tũranyita. Maithe mao rĩ, nĩmo maicũhagia ngai cia mĩhianano. Maithe mao rĩ, nĩmo mekire maũndũ me magigi maitho-inĩ makwa. Ũguo ndorete kũragana, tondũ nĩ njeheretie tha ciakwa kũrĩ aciari aya, kũrĩ ciana cia aciari aya. Nĩ ũhoro mũritũ. Na nĩkĩo ndakwĩrire ibuku rĩrĩ rĩcenjagia kuma 15 16 rĩgathiĩ ũguo rĩritũhĩte, rĩtikũhũtha rĩngĩ. Ndũgeterere Jeremia rĩu ihũthe, tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ watuĩka mũndũrũme ki. Kwaya gũkorwo kũndũ kũingĩ tũingĩraga mĩciĩ tũgĩthiĩ kũgũrana na kũgũrwo, ũingĩraga kũndũ Ngai atarĩ. Ũkaingĩra kũndũ Ngai atarĩ, we ũgakorwo nĩwe ũraingĩria kĩgongona kĩa Ngai kũu. No Ngai ndakoragwo kũu thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũcio, na nĩ hakoragwo he haritũ mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũkĩingĩrĩra kũndũ Ngai atarĩ, onawe nĩ njũĩ wĩna experience ya kũrĩa ũingĩrĩte, na nĩ ugaga atĩrĩrĩ, na kaĩ mother-in-law nĩ arĩ ũhinga-ĩ, ona tondũ atongoragia kanitha harĩa mbere, kaĩ Ngai ũcio aragia ũhoro wake ndimuonaga kũrĩ niĩ. Nĩ ũingĩraga kũndũ wĩ mũhiki kana wĩ mũtumia wa mũndũ, ũkaingĩra kũndũ Ngai atarĩ, kũndũ kwehereirio riri wa Ngai, kũndũ kwehereirio tha cia Ngai, tondũ wa waganu ũrĩa mũciĩ ũcio wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũingĩraga kũndũ Ngai atarĩ, mwanake, ũgathiĩ kũgũrana kũndũ, nyũmba ĩyo nĩ ya gũthira na nĩ ya kũninwo, no ndũramenya na ndũrataũkwo, ũkaingĩra kũndũ Ngai atarĩ, na nĩkuo wathiĩ kũgũrana. Wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kũingĩra kũndũ gũtambararagio Ngai. Na kaingĩ na kaingĩ makoragwo marĩ andũ mohetwo nĩ ndini. Ithuĩ gũkũ tũtiendaga mũndũ ũroka kũgarũra ndini ĩno. Tũtiendaga. Ithuĩ ndini itũ twĩ ũru mũno nayo. Tondũ wa kĩ? Tondũ ndĩgiragia magongona ma ũhoi wa mĩhianano mathiĩ na mbere. Tondũ wa kĩ? Ndĩgiragia ũrĩu na waganu wa mĩthemba yothe ndini ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩaria na kanua ka Jeremia ta mũndũ mũgima, e mũndũ mũgima, ndũkahikanie kũndũ gũkũ Jeremia, ndũkae gũciarĩra ihĩĩ gũkũ na irĩtu, tondũ aya numĩte nginya manyina mao na maithe mao, na andũ aya mũgambo nĩ mumu, atĩ aya makoragwo na rũhiũ rwa njora na makaharaganio ta rũrua marĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ, na nĩkuo nĩkuo mũrũguo agimarĩra. Bwana asifiwe sana. Kũu kũrume nĩ Ngai nĩkuo mwarĩguo agimarĩra. Nĩ twanekora ruo-inĩ na hatĩka-inĩ ũkorete woimĩrĩra harĩ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore mĩciĩ mĩingĩ ihiko nyingĩ irathimagwo na njohi, tondũ woimĩrĩire kĩoho-inĩ kĩa rebi. Na ũkaheo kĩrĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gwitũ mũciĩ, gwitũ mũciĩ ithuĩ tũtiĩtagia njohi cia airĩtu aitũ. Ona ithuĩ kũrĩa twathiĩ kũgũrana, kũrĩa niĩ thiĩte kũgũrana, ndirĩ ndaigua ĩkĩgwetwo handũ. Athuri a kũu manyuaga maĩ na makanyua iria imata na soda. Amen. Tondũ kwĩna kĩgongona kĩa Ngai gĩkũrĩa gĩtambararagia ngai cia ũndũire cia njohi. Inyuĩ mwĩtagio ĩtiai na inyuĩ mwĩtagio ĩtiai. Gwĩ kũngĩ maretĩtie nginya thigara cia embassy. Ndiũĩ kana nĩ itũraga. Niĩ ndĩratũngania na mũndũ ũmwe akĩnyua thigara ngari-inĩ, ndĩramaka e ngari-inĩ yake, tondũ nĩkĩ kĩrĩa mũndũ ũrĩa aranyua nĩ ciariganĩire. Ndĩrona arĩ ũndũ mũru, arabu nĩ mũthuri, ndĩramũrora Petero, ndĩrarigwo ici rĩu, hihi ndĩronire arĩ ũndũ mũgeni mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndĩramaka, ndĩrarigwo kaĩ itũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia agĩathwo nĩ Ngai akĩrwo andũ ayo na ndũgacakayanĩre nao Jeremia. Andũ aya na ndũkarĩranĩre nao Jeremia. Ndũiguaga nĩ kũrĩ mũciĩ ũingĩraga ũkerwo atĩrĩ no kĩyũmĩrĩrie ĩ wĩ mũtumia wĩ Josephine Wanjoya ũkaingĩra kũndũ mwena nĩ mũndĩritũ mwĩcirĩtie atĩ nĩ mwakinya nĩ kanda ĩrĩa mwĩnayo mũgĩkinya rĩ handũ ha kwĩrwo karibu mũrerwo atĩrĩrĩ na gũkũ nĩ twendaga tũirĩtu tũkwĩyũmĩrĩria tondũ mwanake ũyũ witũ rĩu we wĩ wa gatano ũkaigua nda yagiũka hua. Kwanja ũrokora mũiriguo mũru na kaĩ tiwe wa mbere tiwe wa mbere gũkũ wĩ namba icio wĩ namba nyũkwa atete acio we wĩ namba icio ciana ena inya kamwe ke mũthurwa karĩa kangĩ ge korogoco wĩyũmĩrĩrie na tondũ na wĩ mũirĩtu mũgĩ we wĩyũmĩrĩrie atĩ ĩyo rĩu nĩyo ũrawera ũkamwonayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkaingĩra kũndũ wĩ mwanake hĩndĩ ĩyo ũrona we mũirĩtu kũrũngara arabu ena macici aragwĩkĩra macici agũkinyia ha na njuĩrĩ ĩkinyĩte kũ ũkaigua mũkĩaria ona no wega ma reke ndĩmwĩre nĩguo mambage ũndũ ũyũ wĩ Ngai-inĩ twana tũtireciragia mũirĩtu ũyũ witũ nĩ ekũgũrwo rĩngĩ ona no mũnyaka mũrakoretwo mwacokia rũracio ira nĩgetha tuoe rũracio rũngĩ fresh. Hĩ nake mwanake akauga nĩ Ngai ũngĩkĩgĩra hau ũgũkuĩra kũu. Ngai nĩ mwega angĩkorwo nĩ mũracoketie oyai rwakwa nĩruo rũkarange niĩ ona rwakwa ndingĩmũne ona ndingĩmũgeithia. Ndiũĩ kana nĩ wahingũka maitho rĩu nĩ wambĩrĩria kuona maũndũ marĩa twĩingĩranagia namo tũtoĩ tondũ tũtiĩtagĩrĩra gũthikĩrĩria Ngai atĩ nĩ wĩra atĩ nĩ wendo ũgakora mũndũ agakwamũkĩra haiya ĩ ũcio rĩ mũronanĩire kũ tũronanĩire harĩa kambĩ ya gwitũ ĩ ũramwĩra ũkoragwo USA ũcio arakwendire nĩ mbeca mwanake no mĩeri ĩno ũmũmenye. Riboti iria ikoragwo cietereire andũ nĩ nyingĩ nĩ gũkĩrĩ cia ngoma ĩ no nĩ kũrĩ cia ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai agĩatha Jeremia Ngai agĩatha Jeremia. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũngĩ wokire njatha-inĩ akĩnjĩra Bishop ndĩrenda ũhoere tondũ njũragio nĩ anake moka gũikara thĩ gwitũ rĩ njũrĩtio nĩ ana makĩinũka makona road accident magakua. Hĩ tareke ngwĩre nĩguo kwendwo ũkamenyaga kĩhumo kĩa mwanake ũrĩa ũragũrana gwaku na mũirĩtu kũrĩa arahika waku. Kwenjera nĩ kwega. Akĩnjĩra niĩ njũragia mami akanjĩra atĩrĩ ah we rĩ we nĩwe ũĩ nĩkĩ kĩrĩaga anake acio arata aku we wĩ wa kĩero gĩtune githĩ tiguo gũkĩragwo. Akuithĩtie anake ana. Anjĩraga wa mbere nĩ ndarĩrire mũno ngiuga hone wa kerĩ rĩ wa gatatũ nĩguo ndarealize ngĩona tarĩ niĩ ngoragwo na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra nĩ wega gũtuĩria kĩrĩra kĩa rĩtwa rĩrĩ eho nĩ wa Kikuyu ona ndatĩraga Mandhry Players arĩ mũirĩtu mũthomu mũno manager, CEO wa kambuni imwe cia iria nene na no arutaga wĩra no no ũngĩmuona ndũngiuga nĩ arĩhagwo kĩndũ tondũ nĩ agũthirwo nĩ depression ĩno mũno. Akĩra nyina no nginya ũnjĩre nĩ atĩa gũthiaga na mbere tondũ niĩ rĩ niĩ ndikorete kanitha-inĩ ndikorete ndĩ mũndũ ndiaitangire ũirĩtu wakwa university ndiarĩire raha university na ndathiĩ o ũrĩa woka kũnjũria rĩ rũgano rũgoka na ti rwa gũtigana ti rũgano rwa gũtigana nĩ rwa gũkua kũnina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩambĩrĩria gũtuĩria kĩrĩra kĩbiake na we akĩnjĩra njĩrire nĩ mũndũ ũthikĩrĩirie kũndũ kũingĩ mũno kũndũ gũtiganĩte. Rĩrĩa athire gũtuĩria kĩrĩra athire gwĩ tatawe ũrĩa atuĩtwo akĩrwo rĩtwa rĩrĩ rĩaku rĩ rĩtigaga athuri nĩ rĩũragaga athuri tondũ ũrĩa watuĩtwo rĩ arĩ mũmaraya tũhũthĩre kiugo kĩu noragĩire mũthuri ũrĩa ũngĩamũhikirie rumu mĩaka ya tene nake agĩkua akĩmwĩra rĩtwa rĩrĩ rĩrĩũragithagia oro ũguo ũguo wanjĩka rĩtwa rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ rĩaku rĩrĩninaga oro ũguo. Hĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku hau tiho tuma no gũtuĩria kĩrĩra nĩguo ngwendaga gũkwĩra nĩ wega. Jeremia agĩathwo nĩ Ngai akĩrwo Jeremia tareke ngũcokerere rĩngĩ. Ona ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ ndũkanahikĩrie mũka kũndũ gũkũ ona kana ũgĩe na ihĩĩ kana airĩtu kuo nĩ ũndũ rĩ Jehova nĩ arĩtie ũhoro wa ihĩĩ ona airĩtu arĩa maciaragĩrwo kũndũ gũkũ ona akaria ũhoro wa manyina mao arĩa mamaciaraga ona ningĩ akaria ũhoro wa maithe mao arĩa mamaciaragĩra bũrũri ũyũ akoiga atĩrĩ ũthikĩrĩrie mũgambo ũyũ magakua gĩkuũ kĩũru mũno matikarĩrĩrwo ona kana mathikwo no magatuĩka o ta rũrua rũharaganĩtio gũkũ thĩ guothe nĩ kũninwo makaninwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu. Na nĩwaigua irumi icio ũrĩa ciĩ nyingĩ ciumanĩte thutha ũguo nacio ciimba ciao ituĩke nyama cia kũrĩo nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. We Bwana asifiwe sana. Ituĩke nyama cia kũrĩo nĩ kĩ? Nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona nyama ona nyamũ cia gĩthaka. Nĩ gũkorwo Jehova ekuuga atĩrĩ menya ũtonye mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro ona kana ũrĩranĩre ona kana ũcakayanĩre nĩ ũndũ nĩ njehereirie andũ aya ũhoreri wakwa. Niĩ ndĩ Jehova nĩ ndĩmehereirie ũhoreri wakwa ona maũndũ marĩa ndamekaga ma ũtugi ona ma kũiguanĩra tha. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Maũndũ marĩa Ngai ekaga andũ aya motugi rĩ thutha wa kũmũremera rĩ nĩ amehereirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai ndaratigithĩria. Ngai ndaratigithĩria. Ta thikĩrĩria igue kamũraini ga gatandatũ. Ta reke tũthome nawe kamũraini ga gatandatũ. Onawe ta kandĩke hau woro-inĩ na fashion ĩrĩa wĩnayo ya gĩthũngũ ya gĩkũyũ. Andũ aya othe o arĩa anene na arĩa anyinyi magakuĩra bũrũri ũyũ. Hau ũnyite magakuĩra bũrũri ũyũ. Na makua magekwo atĩa? Na matigathikwo kana andũ mamarĩrĩre. Ta thikĩrĩria. Ona kana metihangie mwĩrĩ nĩ ũndũ wao. Gwĩtihangia mwĩrĩ nĩ ũndũ wao nĩ kuga matigacakaĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ona kana metue ihara nĩ ũndũ wao. Gwĩtua ihara nĩ ũndũ wao rĩ, gũtirĩ gwĩthũa mũtwe. Ithuĩ na kwĩ hĩndĩ ũrehagĩrwo riboti. Kana meyenje ũrĩa Isiraeli meyenjaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja. Ningĩ matikenyũrangĩrwo mĩgate he kĩeha, nĩguo mahukũre nĩ andũ, mahukũre nĩ ũndũ wa gĩkuũ, mahuke nĩ ũndũ wa gĩkuũ, ona kana andũ mamanyuithie gĩa kũnyua, nĩguo mamakirie maithori arĩa makuĩrĩirwo nĩ maithe mao ona kana manyina mao. Ta njĩrai kana haha he kĩndũ gĩtigarĩte. Nĩkĩo ũrona Ngai akĩhĩta Jeremia. Na nĩ egũthiĩ na mbere na gwathwo. Nĩ watho mũrũrũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa Jeremia 16. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka kanana. Ndĩrenda tũthome nĩgetha ũnyite. Ningĩ ndũkanatonye nyũmba ya kũrĩrwo gĩathĩ. Haiya, haha nĩho makagia. Nĩguo atĩ mũikaranie nao, mũrĩe na mũnyue. Nyũmba ya kũrĩrwo gĩathĩ rĩ, nĩ nyũmba ya icirĩro kana nyũmba ĩngĩrutĩrwo igongona. Hatikanagĩe atĩrĩrĩ, atĩ Jeremia nĩegũka aheo thiri cia andũ aya. Na tondũ nĩ mũthaithi Ngai rĩ, athiĩ maru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũhoro ũyũ. Atĩ ningĩ ndũkanatonye nyũmba ya kũrĩrwo gĩathĩ, nĩguo atĩ mũikaranie nao. Tondũ mwaikarania nao mũrĩgĩcĩa kiugo kĩa Ngai. Atĩ mũikaranie nao nĩgetha mũrĩe na mũnyue. Nĩ ũhoro wĩ ruo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ũhoro wĩ thĩna na nĩ ũhoro wĩ kĩeha. Twanekora nginya ona andũ angĩ tũrarĩanĩra na tũkanyuanĩra nao. Tũtiagĩrĩire gũkorwo twĩ metha-inĩ ĩmwe nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ gũtikoneka mũndũ wa kũmahoreria, gũtikoneka mũndũ wa kũmenja mũtwe ihara ũrĩa Mũisiraeli enjagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ nĩ wacoka werwo andũ aya rĩ, ndũkanarĩe gĩathĩ nao. Na kũrĩa gĩathĩ nao nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ ndĩreciria ta ngũhikia mwarĩguo, ĩ thiĩ ũke ũmũhikie nĩ ngũkwenderia wega, no mwatĩ na harika. Kĩu nĩ gĩathĩ, nĩ agiragĩrĩrio mũno. Mũtika nĩ agirĩtio, nĩ atigithũkanĩtio nao, nĩ eheranĩtio nao. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ga kenda. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, Atĩrĩrĩ, nĩ gũtũma ngaatũma kũndũ gũkũ gũtige gũcoka kũiguo mũgambo wa ndũrũhĩ, o na kana gĩkeno, o na kana kũiguo mũgambo wa mũhikania, o na kana wa mũhikio, na inyuĩ nĩmũkeyonera maũndũ macio o matukũ-inĩ manyu. Nĩ mũkwĩyonera maũndũ macio matukũ-inĩ manyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Gaka nĩ gakua. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ Ngai araria na Jeremia, ndararia na Jeremia tondũ nĩ mwana, araria na Jeremia tondũ nĩ mũgima. Na he handũ Jeremia amũririkanĩtie, no tũgũthoma tũkiuga tũrĩkĩrĩrie, ndiraririkana wega nĩ ha, no he handũ Jeremia amũririkanirie, githĩ ndwoigire ndikaneke ona nona nona nona. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwathanire? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũrona kĩndũ kĩ bata ariũ na arĩ ithe witũ ta gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, ta gwathĩkĩra uge wa Ngai. Ngai witũ nĩ atwaranaga nawe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atwaranaga nawe. Ndĩrenda tũthome tũkinyie verse 13 hau ũguo, nĩgetha ĩringane wega. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkonia andũ aya mohoro macio mothe, nao makũrie ũũ, ta thikĩrĩria ũigue kĩrĩa gĩothe gĩkũregagwo. Jehova oigĩte, nao makũrie ũũ, Jehova oigĩte atĩ nĩegũtwĩka maũndũ macio mothe manene nĩ ũndũ kĩ? Nĩwona Jeremia nĩangĩaimbũririe thiri, ama nĩ inyuĩ mwathire kũhoya mĩhianano, nĩ inyuĩ mwathire kũhoya ngai cia Baali, nĩkĩo eragwo ndakaingĩre gĩathĩ-inĩ. Ningĩ waganu witũ ũkĩrĩ ũrĩkũ, o na kana ũũru ũrĩkũ twĩkĩte Jehova Ngai witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo nĩũkamera atĩrĩ, nĩ ũndũ maithe manyu nĩmandirikire, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩtwanyitanĩra? Makĩrũmĩrĩra ngai ingĩ. Makĩrũmĩrĩra ngai ingĩ, magĩcitungatĩra na magĩcinamĩrĩra, magĩcihoya. Niĩ na niĩ makĩndirika na makĩrega kũrũmĩrĩra watho wakwa. Maya mothe nĩ marakara ma Jehova, nĩ tondũ wa mũndũ ũhoyaga mĩhianano, nĩ tondũ wa mũndũ wambagĩrĩria wambagĩrĩra wambagĩrĩria kũhoya ngai ingĩ. Ta thikĩrĩria ũigue, o na inyuĩ-rĩ, nĩ mwĩkĩte ũũru gũkĩra maithe manyu. Nĩ ũndũ inyuothe, mũndũ o mũndũ wanyu, nĩatwarĩrĩirio nĩ ũremi wa ũũru wa ngoro yake, mũkaaga kũnjigua, mũkĩaga kũigua Ngai. No kĩrĩa kĩamũtwarĩrĩirie-rĩ, nĩ ũremi wa mũndũ o ngoro yake. Tondũ wa maũndũ macio, nĩngamũrutũrũra mume bũrũri ũyũ, ndĩmũtware bũrũri mũtoĩ inyuĩ ene, o na kana maithe manyu, nakuo kũu mũgatũũra mũtungatagĩra ngai ingĩ mũthenya o na ũtukũ, tondũ ndigũcoka kũmwĩka wega. Ngai ndarericũkwo. Bwana asifiwe sana. Ke twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtũmi Mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto. Na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Johana 3:16. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũtige kũigĩrĩrwo matũhũhũ, rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩene, tondũ na wĩra ũyũ naguo no ũratũnogia. Rekei twĩtĩkie Ngai. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthire tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki. Maya magũrũ maitũ manarangĩrĩria andũ aingĩ, rũrĩmĩ rwitũ rwanahurunja andũ aingĩ, moko maitũ manaharagania andũ aingĩ, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twahũndũka moko-inĩ maku. Thank you Lord. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you Lord. Nĩ ũrĩ ũtorania mũnene we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you Lord. Hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ndatĩĩa ũtugi waku Ngai, ndatĩĩa wagĩrĩru waku Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa waririe kũhĩtũkĩra kanua ka Malaki, ũkĩmĩringithania na thabuni ũrĩa ũthambagia nguo. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa kuma ngĩti-inĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutĩirwo kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtio igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na maũndũ mathagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ. Magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Githurai 45 44, ndaunanga magongona mothe. Maragwĩtĩra kesha ya mahoya. Tũrekere nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ twahera mũrĩithi mwega Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũhoera, nĩ tondũ nĩ tũherete, nĩ tũherete mehia ma waganu ũyũ, nĩ tũherete mehia ma waganu ũyũ wa gũita thakame bũrũri-inĩ, nĩ tũherete wĩhia wa ũragani, nĩ tũherete wĩhia wa ũmaraya, nĩ tũherete wĩhia wa mĩthemba yothe. Tuoiga nĩ twahera, we Ngai wa igũrũ, tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44, tũkĩhoera bũrũri na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwathani o hamwe na kwĩgwatĩra irathimo. Haleluya. Ngwenda kũhoya na atumia na athuri arĩa makoretwo marĩ ihiko-inĩ na matirĩ ciana. Thank you, Jesus. Moke haha mbere. Thank you, Jesus. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 15 mweri ũyũ wa 7, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44, stage nĩ ya sokoni opposite Lister Supermarket. Nĩ twakũnyita ũgeni. Ĩnĩ ndĩrarĩ na ira rĩakwa, ndĩrekaga ũrĩa ndenda, ona ngathiĩ o kũrĩa ndenda, na ndirarĩ Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, ah, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shilo gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tũgakorwo kuo na kesha kesha ya mathaithana, tũgĩthaitha Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ nao andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie, mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ ngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ, honie bũrũri wao, onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe, tũmũhoya tũririkane, atũrũĩrĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte, kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ, thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa sokoni, tũriganĩtie na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokire oro rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kana Lista supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon petrol station, twĩ hakuhĩ na Akon petrol station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Wakuria nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 1 na verse 2, akoiga we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata wĩtirĩire gũcemania na guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai na gũkorwo ho kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio, na nĩ wega nĩ tondũ wa promo icio. Ngai nĩ atũhete kanya kega na kamweke kega ka mũthenya wa rũciũ Friday hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũgakorwo na mahoya hamwe niĩ nawe kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44 Theophilus Church, kũrĩa ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ĩkoragwo, Reverend Rachel. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie tũkĩnyitanĩra hamwe mahoya-inĩ macio. Nĩ ndakora nĩ ndorio ciũria nditũ mũno na nyingĩ, na nĩ wega nĩ tondũ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. He wanjĩra he mũciĩ aingĩrire, akĩrwo mbere ya ũrutĩte rũracio wambe ũthiĩ ũgũre kabuti. Kabuti getagwo atĩa na gĩthũngũ? Kabuti karĩa karaihu na ngũbia mũthemba wa Godfather, ũthiĩ ũmĩtware kaburi-inĩ ka guka. Hĩ, mbere ya tuoete indo ciaku nĩgetha ũgũre mũtumia ũyũ waku nĩ mũthuri, Na anjĩra nĩ mũkũrũ ena mĩaka, nĩ mũndũ mũgima ena mĩaka 55. Akĩrwo mbere ya ũhikanĩtie na mbere ya tũgwĩtĩkĩrĩte ũhikanie gũkũ gwitũ, ũthiĩ ũgũre kabuti na ngũbia. Wagũra kabuti gaka na ngũbia rĩ, guka rĩ, mbĩrĩra yake ĩ harĩa, ũthiĩ ũcurie mũtharaba-inĩ na ngũbia ĩyo wĩkĩre hau. We anjĩra atĩrĩrĩ, ndaregire, no oima na mũrango ũcio rĩ, ndacokire. Etire mũirĩtu wake ũrĩa ahikagia mathomaga nake university, akĩmwĩra nĩ ndanoga, maũndũ macio ndiĩhota. Mũirĩtu akĩmwĩra angĩkorwo ndwĩhota rĩ, gĩikare na Ngai ũcio waku. Ũguo mũirĩtu nĩoĩ kwao ngai iria itungatagwo. Atĩ mwanake akĩhoya Ngai akĩmwĩra ndũkanareke. Na njĩra nĩ ũhoro wĩho, noranĩtie eyo na mĩaka 25. Yuraga ĩkĩaga tũgatũngana na mũirĩtu ũyũ handũ ona kana ngeciria ũhoro wake. Atĩ ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ matũngana. Ndamenyaga kana mũirĩtu nĩ wahikire, kana tũbuti nĩ twatwarirwo, kana ngobia nĩ ciathire gwĩkĩrwo mĩtharaba. Ĩĩ ũkai. Ĩĩ kaĩ andũ makoragwo na rũgano atĩa? Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩkĩo ũrona Ngai akĩarĩria Jeremia. Akĩmwĩra Jeremia, nĩ numĩte itũũra rĩrĩ, nĩ numĩte bũrũri ũyũ, ndũkanetĩkĩre kũgĩa ciana na atumia a gũkũ, ndũkanetĩkĩre kũhikia airĩtu a gũkũ. Rĩu mũthuri nĩ akĩngenia njĩra tũtirĩ twatũngana mĩaka ĩyo yothe. Na njĩra nĩ etĩkĩtie kwĩ Ngai itungatagwo na kwĩ Ngai ũtungatagwo. Tondũ kuma hau aingĩrire mahoya-inĩ, akĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndigwetha mũtumia rĩngĩ, njethera arĩ we, niĩ nĩ ndaga. Ũrĩa ndĩronete nĩ ndaga. Bwana asifiwe sana. Atiaikarire Ngai akĩmũringĩra kĩama. Atĩ kũrĩa athire gwa kerĩ, akorire mathainirwo mũhoi Ngai. Akĩmwĩra mwanake, ingĩra gũkũ wambe ũtuĩke ndungata ya Ngai, ke tũhoe. Makĩhoya, makĩhoya na mathainirwo. Rĩu ningĩ arakaraga nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ acereirwo kũinũka na anake a rika rĩake, matiagĩrĩte gũcera marĩ airĩtu ĩ, na anake ũrĩa magĩcera, ũrĩa mũgĩceraga. Makĩhoya, no akĩona nĩ wega, tondũ gũkũ nĩ Ngai wa igũrũ ũrarongorio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haiya, andũ mena rũgano. Rekei tũgĩe na ngwatanĩro njega na Ngai, na tũtuĩke a gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũkiumagara kũrĩa ũrathiĩ, thiĩ na Ngai. Ũgĩikara maũndũ-inĩ maku, ikara na Ngai. Ũkĩrĩithio nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na anjĩra rĩu ena ciana inya, na ciothe nĩ gũkĩrĩkia irakĩrĩkia mathukuru. Mathĩna mangĩ wonaga andũ makĩona makoragwo mamonete na maitho, magatuĩka ignorance. Na ignorance It's a curse by itself. Kũigina ũndũ nĩ kĩrumi, it's a curse. Ndĩmĩtaraga ĩ category-inĩ ya curses. Bwana asifiwe sana. Ignorance it's a curse. Tondũ no ũigine ũndũ wĩikie kĩrumi-inĩ, wĩikie thĩna-inĩ, wĩikie ruo-inĩ tondũ wa ignorance. Ũguo nĩkĩo niĩ ngĩrutana ũhoro wa curses. Ndaraga ignorance it's a major curses. It's a major curse. Tondũ andũ aingĩ moraga nĩ ignorance. Aingĩ ona ti kwaga ũmenyo. Aingĩ nĩ makoragwo monetio red flags. But juu ya ignorance unajipata kwa shida. Tondũ wa thĩna wa kwaga kwĩĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩra korwo Jeremia ndathĩkĩire Ngai. Amwĩre ĩhĩ, gũkũ kũrĩ na airĩtu athaka. Hĩ, erirwo nginya kũrĩanĩra ndakarĩanĩra nao. Erirwo nginya kũnyuanĩra ndakanyuanĩra nao. Ona ndakagĩe gĩathĩ nao. Nĩgetha ndakae kũũrio nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai witũ atũrakarĩre ũũ. Tondũ aya nĩ gwĩtongoria metongoririe na mĩĩro yao ya ngoro. Maithe mao nĩ kũinamĩrĩra mainamĩrĩire mĩhianano, Ngai akĩrakara. Makĩambararia ngai cia Baali. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri ũcio nĩ athekia mũno. Ndathoma message ndamĩrora ndakena mũno. Atĩ mũirĩtu ũcio nĩwe warĩ mũthaka mũno university. Rĩu onage igũrũ ũthaka ndũgagũikie gĩkuũ-inĩ. Wĩ mwanake wĩ mũirĩtu ndũgaikio gĩkuũ-inĩ nĩ ũthaka. Nĩ tũmoko tũkuhĩ tũtungu, nĩ tũgũrũ twerũ tũ Michelin, tũ Firestone, tũtigagũikie gĩkuũ-inĩ. Nĩ werũ tondũ andũ aingĩ meciragia kwerũha nĩ ũthaka. Na nĩkĩo ũrona ndawa cia kwĩerũhia igĩte goro ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ nĩ gũkira makiraga. Na angĩ nĩ monirio bendera ndune o kĩambĩrĩria, no matũraga o hau. Matũraga o hau kĩoho-inĩ. Ngai nĩ andeithie na agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũthikagĩrĩrie mũgambo wa Ngai, tũthikagĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ ndũgũtinda ũgĩthiĩ kũhoya rĩu njĩke atĩa, rĩu na nĩ tũrendanĩte rĩ, rĩu ũrenda ningĩ nyambĩrĩrie relationship ĩngĩ? Onawe korwo no we rĩ, no ũte mũhiki ta ũyũ, no ũte mũthuri ta ũyũ, ti kaba ngĩtware kabuti kau na ngũbia ĩyo na nĩguo mũthomu kabuti kakenakĩ nĩ ngũgatwara kaburi-inĩ, ngũbia kaĩnakĩ na ndarekĩra, niĩ ngũthiĩ ndĩcitiganie hau. Ũkamenya ũyũ e kũraihu na ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhonokie. Ngai witũ nĩ atũhonokie. Na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ati Bishop, how about tall, dark and handsome? That's another thing that threw us into mess, Bishop. Nĩ tũingĩra ibuku-inĩ rĩa Jeremia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ kũhutĩrĩria, nĩ tũgũthoma, nĩ tũgũthoma na nĩ rĩgũtũcokia ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli, ũhoro wa cioho cia ũmaraya, ũhoro wa ndawa iria inyuagwo Viagra ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Danieli, na ũhoro wa kwĩyerũhia. Rĩrĩ nĩrĩo rĩgũtũ guide kũingĩra na hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ, no ndĩreciria okorwo ndirahĩtia, Jeremia arĩtie ũhoro wa mũthaiga wa gwĩthamba ũgacenjia mũndũ ngothi. Ndiramenya wega no nĩ ngũtuĩria, ndiendaga kwaria ũndũ itarĩ na confidence naguo, ndikae kũhĩnga kanitha wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nake Danieli arĩtie ũhoro wa mũrĩria, mũtĩ wa mũrĩria wa gwĩkĩra mũndũrũme hinya, mũtumia hinya, nĩgetha ahote kũhũra ũmaraya wega. Nĩguo wonaga ũkĩũraga andũ na gũkũ mabũrũri ma nanja, itonga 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 itonga, atĩ arakuire nĩ heart attack na akiuma gũkũ ndarĩ na thĩna tondũ arathire aranyua overdose. Maũndũ macio mothe me kiugo-inĩ kĩa Ngai na rĩu nĩ tũkũmaingĩra, no macio tũgũcoka mamwe mamo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, ĩgũkorwo arĩ reference thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Na tondũ no tũtinde haha tũkĩaria rĩ, mũtireke thiĩ nganyue gatubia. Bwana asifiwe sana. Githĩ to mũrakĩririkana ũhoro wa Kawangware? Githĩ to mũrakĩririkana ũhoro wa mahoya ma Friday? No rũciũ niĩ rũcinĩ ndikaingĩra, ngakoma biũ. Rũciũ Ngai witũ anjĩhokera gũkoma nĩ ngakoma, no ndanyitwo nĩ gĩkiha njĩrwo njũkĩre ihenya, ngoka ihenya na ndĩmwĩre ndoka ndĩnyihĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tondũ nĩ Ngai niĩ ndingĩ control, ndingĩhota gwĩtongoria. Wendi wakwa no nyende gũkoma, no igũrũ rĩrona mwana ũrarĩra handũ ũkarahũrwo, ũkĩra ũroigua ũrathiĩ gũkoma nĩkĩ? Ũkageria gũtambũrũkia guoko ũguo gũkarema, ũkoiga Ngai ndagũthaitha, guoko gwakwa nĩ gũturire mũno, ũkĩra ũkĩra ũkahoere andũ. Kwĩna andũ aingĩ mũno agandu moko, ũgĩũka gwaku gũkaho. Nĩ Ngai wathanaga. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wa ndona ũrĩtio nĩ Gertrude Priscilla nĩ tũkũwĩhĩtũkĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia. Ngai witũ atũteithia, akorwo onaho ndirahĩtia, no ndĩrona hau ta ndĩrahĩtia mũno, nĩ tũkũwĩhĩtũkĩra ũhoro wa ũrĩa andũ mathiaga makumbusho. Na nĩndakwĩrire niĩ nĩndaregire mami witũ na baba witũ na makuĩte tene, ngiuga niĩ ndikwenda na ndirĩ ho maũndũ-inĩ macio, ndingĩmenda. Tũtindaga hau tũkiuga kĩririkano gĩa tene na tene gĩakĩ. Bwana asifiwe sana. Magongona mangĩ tũtikwĩyohithania namo. Ĩ kandũ mahonokete kĩ? Kandũ mohoretwo kĩ? Ngai witũ atakĩrĩ Ngai wa ciaku, wathiĩ kũmarahũra mbĩrĩra-inĩ atĩ nĩ kĩririkano. Na korwo ũrĩa mũririkanaga andũ anyu arĩa makuire nĩguo mũririkanaga Jesu Kristo, na mũkaririkana ũcio wanyu ndarĩ ariũka, na Jesu nĩ ariũkire, ithuothe tũngĩrĩa muoyo-inĩ. Amen. Ũcio nĩ roho wa mũthamaki wetagwo Saũlũ, na roho ũcio endaga kwarahũra andũ a Ngai Kũgerera kanua-inĩ ka mũndũ mũgo. Na nĩwe warĩ wa mbere kũnina ago thĩinĩ wa Isiraeli. No mũtumia ũcio athire kwĩra amwarahũrĩre Samueli akĩhitha. Ona rĩrĩa Saũlũ athire kũrĩ we, mũtumia ũcio eciragia oka kũũragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Akĩmugithia ũhoro na mwĩhĩtwa. Rĩu harĩa Saũlũ athirĩire nĩ mũtumia ũcio kũmwĩhĩtithia mathiĩ makarĩe na makanyue. Agĩthiĩ kũrĩanĩra, ũhoro wa kũrĩanĩra haha nĩ tuona. Agĩthiĩ kũrĩanĩra na mũndũ mũgo. Gũgĩthĩnjwo mũno kwa mũndũ mũgo, gũkĩrĩo na gũkĩnyuo. Saũlũ ũhoro wake ũgĩthira. Amen. Githĩ ndiakwĩra no tũtinde haha? Wĩ hau na no wende kũhonoka. Uga thutha wakwa, Ngai honokia. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Honokia athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amatũrie na amatungate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Rachel Wangari. Kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa ehokeirwo nĩ Ngai atũthomithie ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wĩra mũritũ ũrutaga. Ndahitha ũtungata waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũgĩtungata Ngai, mũtungate wĩna kĩrathimo gĩakwa, mũtungate wĩna kĩrathimo gĩa ũthĩnjĩri, mũtungate wĩna kĩrathimo kĩa mũthuri waku. Ngai agwĩke wega na agũtoranĩrie. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Ĩno nĩ Theophilus.